Waite upande ule onyesha ndo andu a methutha witu ni delegates kuma Kenya ngima, kuri maumite Githumo, kuri maumite Trans Nzoia, kuri maumite Ikamba, kuri maumite Meru, Central Kenya, kundu gothe kahua gakoraga county 32 ni tukite umuthi gwetha andu arĩa megũtũrũgamĩrĩra na kũhetũkia maũndũ ma IGM. Ni twahetũkia ni twekĩra wabici njerũ. Ni ta Maina wa Mũrĩithi kana Bahama kuma Nyĩrĩ ndathurwo secretary wa National Coffee Cooperative Union niguo ngakĩroraga maũndũ marĩa magĩrĩire tũkahota kwaragĩrĩria arĩmi wega. O tuki-appreciate ati kuna kiama kingi kirari kuo na nikirarutite wira mwega onakio tondu ni turakora structures na riu tuku-build on the structures tucie make even better nigetha kawa ya Kenya yagiririke. Uria twarikanira na delegate aya ni tukunyitanira nigetha kawa ya Kenya tondu cooperative ikoragwo ikimanage 70% ya kawa kothe ga Kenya ikure onethie makiria tugage kawa ya Kenya ni 95% yumite go cooperative. Uguo twi committed nigetha tutake the agenda of the government ikinya riu ringi ndagika ino tuna 215 million kilos of cherry tuone kana ni gukinya nginyagia nuthu bilioni.